Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atũmwo 16 kamuhari ka 22 nginya ka 34. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩnyitanĩra nao kũmokĩrĩra. Nao acirithania magĩtarũranga nguo cia Paulo na Sila, magĩathana atĩ mahũrwo na iboko. Thutha wa kũmahũra mũno makĩmaikia njera, magĩatha mũrangĩri wa njera amahingĩre wega matikore. Nake athwo ũguo akĩmaikia gacera ga thĩinĩ, agĩcoka akĩoherera magũrũ mao ndungu-inĩ. Na rĩrĩ, hakuhĩ ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra, nao andũ arĩa angĩ mohetwo nao makamathikagĩrĩria. O rĩmwe gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene, o nginya mĩthingi ya njera ĩkĩenyenio, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, na mĩnyororo yothe ya arĩa mohetwo ĩkĩgathũka. Rĩrĩa mũrangĩri wa njera okĩrire akĩona mũrango kana mĩrango ĩmĩhingũku, akĩruta rũhiũ rwake akĩenda kwĩyũraga, ecirĩtie atĩ andũ othe arĩa mohetwo nĩ morĩte. Ĩndĩ Paulo akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, "Tũkeĩke ũũru, amu ithuothe tũrĩ oho." Nake mũrangĩri agĩgĩtia tawa agĩtonya njera na ihenya, akĩgũithia magũrũ-inĩ ma Paulo na Sila, akĩinainaga nĩ guoya. Akĩmoimia nja akĩmoria atĩrĩ, "Athuri aya, ingĩka atĩa nĩgetha honoke?" Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, "Ĩtĩkia Mwathani Jesũ, na nĩ ũkũhonoka we o hamwe na andũ a mũciĩ waku." Nao makĩhe mũthigari ũcio o hamwe na andũ a mũciĩ wake ũhoro wa Mwathani, nake akĩmoya kũrĩ o ũtukũ, akĩmathambia kũrĩa matihangĩtio, nake we mwene o hamwe na andũ a mũciĩ wake othe makĩbatithio o hĩndĩ ĩyo. Agĩcoka akĩmatwara gwake mũciĩ, akĩmahe irio, nake o hamwe na andũ a mũciĩ wake othe magĩkena mũno nĩ ũndũ nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkia Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 138. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: "Ũkahonokia na guoko gwaku kwĩ hinya. Ũkahonokia na guoko gwaku kwĩ hinya." Nĩngũgũcokeria ngatho Mwathani na ngoro yakwa yothe, nĩngũkũinĩra ngĩgũkumagia Ngai ciothe irĩ ho. Ngũinamĩrĩra ndorete na kũrĩa hekarũ yaku theru ĩrĩ, ngoce rĩĩtwa rĩaku. Icokia, ũkahonokia na guoko gwaku kwĩ hinya. Nĩ ũndũ wa ũtugi na wĩhokeku waku, tondũ nĩwonanĩtie atĩ rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩnene, ona maathani maku nĩ manene. Rĩrĩa ndagwĩtire, nĩwanjĩtĩkire, na ũkĩnyongerera hinya. Icokia, ũkahonokia na guoko gwaku kwĩ hinya. Ũkahonokia na guoko gwaku kwĩ hinya, Mwathani nĩũrĩhingia maũndũ mothe marĩa wĩranĩire. Wendo waku Mwathani nĩ wa tene na tene, ndũgatiganĩrie wĩra wa moko maku. Icokia, ũkahonokia na guoko gwaku kwĩ hinya. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ndathi nĩngamũtũmĩra mũmũteithia, na oka nĩakamũtongoria maũndũ-inĩ mothe ma ũma. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 16:5 nginya 11. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, "Rĩu nĩngũthiĩ kũrĩ ũrĩa wandũmire, na gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũranjũria ndĩrathiĩ kũ. Tondũ rĩu nĩndamwĩra maũndũ macio, ngoro cianyu nĩciyũrĩtwo nĩ kĩeha. Ĩndĩ ndĩramwĩra ũhoro wa ma atĩ nĩ kwagĩrĩire thiĩ, amu ingĩaga gũthiĩ mũtingĩreherwo mũteithia. No ndathiĩ nĩngamũtũma kũrĩ inyuĩ. Nake rĩrĩa agoka, nĩakonia andũ a thĩ ũrĩa mahĩtĩtie ũhoro-inĩ wa mehia, ũthingu, ona ituĩro.
nĩ mehĩtie tondũ matinjĩtĩkĩtie, nĩ mahĩtĩtie ũhoro-inĩ wa ũthingu tondũ ngũthiĩ kũrĩ awa na mũtigũcoka kũnyona, ona ningĩ ũhoro-inĩ wa ituĩro tondũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gũcoka kwa Yesu kũrĩ Ithe nĩ kwahingũrĩire Roho Mũtheru njĩra ya gũka kũrĩ arutwo a Yesu, ona kũrĩ ithuĩ na njĩra ya wĩtĩkia na ũbatitho. Roho Mũtheru agĩkĩhe arutwo ũcamba wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na wa kũũmĩrĩria mathĩna, ta ũguo twaigua Paũlũ na Sila momĩrĩirie kũhũrwo na gũikio korokoro-inĩ, na ona mohetwo gĩkeno kĩao gĩtianyihanyihire tondũ nĩ marĩ na mwaki wa Roho thĩinĩ wao wa kũinĩra na kũgoca Ngai. Ũhoro ũrĩa wagucĩrĩirie ona ohwo acio angĩ, twaigua atĩ nĩ mathikagĩrĩria kĩgoco kĩa Paũlũ na Sila. Onake mũthigari wa njera na nyũmba yake magĩtuĩka a gwĩtĩkia. Nĩma Roho Mũtheru nĩwe hinya wa etĩkia. Roho nĩwe hinya wĩ thĩinĩ witũ wa gũtũteithia gũtũũra mũtũũrĩre wa kũgocithia Ngai na wa kũruta wĩra wa Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.